wacha mimi nikuje nikiwabariki. Kuringana na riboti iria yarekereirio ni ruhonge rwa Kenya Demographic and Health Survey mwaka wa 2022 ni ati atumia gicunji kia 4% kaunti-ini ya Murang'a matiheagirwo ciana mathibitari-ini, undu uyu gicungiriria ikuo cia ciana ngenge kana mwana na nyina riria matua kugira ciana nja ya mathibitari. Nacio ciana 36 hari ngenge 1000 ikirikana ni cikuaga una thengia wa guciarirwo mathibitari-ini, guku ciana 47 hari 1000 iria ciri rungu rwa miaka 5 igikua, undu uyu ukihitanwo naguo ni thirikari ya kaunti ya Murang'a kuhitukira motungata mogaruruku gwata iheo kuri atumia aria magireire ciana mathibitari-ini na gu support muno mutumia riria aragia mwana agoka kugira thibitari niguo tukorwo tukireduce uhoro wa atumia gukorwo ciana cikihuruka kana mutumia akihuruka ni undu wa kugira kana ni undu wa dangers cia kugira ciana micii-ini. Na ningi iri no part of the program gu support program ya our governor Irungu wa Kang'ata ni tondu ari na program tumuhitukiire kuria bunge ya Murang'a County iria retwo matano program ya gu support atumia 250 tu 300 nio magiaga ciana guku thibitari no o mweri koguo ni kuga o muthenya ni tu expectaga deliveries ta 10 na rimwe ni kukorwo na congestion ya ward tondu ward itu ni nini o toguo muona na itanda ira twina cio tinjiganu koguo na nituracokeria ngatho thirikari itu tondu ni tuhete macuka ma kwarira atumia itu kwiri turari macuka ma kwarira atumia ri twina macuka meru. MCA wa guthukio mwena wa Maragwa Njeri wa Muciri agitongoria tabarira ino thibitari-ini munene wa Maragwa kuria atugite aciaire na muhuko wembe baina iheo cia ciana ngenge kuri ona cuka bagi-ini no kuri mathabuni kuri na irai twa marehera na koguo gwiciria ni wega muno tuma supportete oguo especially ta ihinda riri kwina cost of living. Murigitani munene guku Maragwa Rose Macharia agikira oira ati atumia amwe ni mekinyagia iciariro matari ona gacuka kangioha mwana na angi magakinya thutha wa mageria ma guciarira icagi-ini maringa ihiga na amwe ni makorwo mahinyiririkite muno koguo ta ithuĩ arigitani rĩa turamathondeka tucemanagia na mathina muno mutumia ni oka ndari gacuka anginyita nako mwana ndari pampa ndari gathabuni ndari tumaguta angihaka mwana kuhutia mwana na guoko ti kuiganu no wage kumenya urugari ucio uigana atia no riu mena thermometer ino ira tukumoni uria mari huthagira ni iri mateithagia muno agathima urugari wa mwana angiona ni wakira 37 advice makamurehe thibitari mwana ucio agatangikirwo na ihenya. Amwe aciaire aria twaraniirie nao magicokia ngatho kuri thirikari ya kaunti ya Murang'a ni kumaririkana aturehera indo cia bata muno ni aturehera ta githimi gikia guthima temperature ya mwana na kindu ta kiu ni gututeithia muno na neti ni undu wa rwagi twagicokia ngatho twita atumia tukoga ni thengio. Njeri agitariria imwe cia iheo iria tugite aciaire nacio kia bata muno ari thermometer iria thimaga urugari wa mwana ona mucii na kuringiriria atumia metekire kuheagirwo ciana mathibitari-ini no ti micii-ini. Mwana akoragwo ari kirathimo na riu amwe a ciana iria nini ni makoragwo magithumburwo muno ni urugari kana kuhiuha na nikio maraheo thermometer muthenya wa umuthi atumia guku Maragwa magicokia ngatho ni gukorwo matirigiekaga riria ciana ciao ciagia na urugari. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi.